njĩtagwo Anita Nyambura thoma kanitha-inĩ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Gĩthũrai 44 na kĩgongona-inĩ njũĩkaine ta Mama Toto na nĩ nyenda Ngai nĩ ndĩmũtungatagĩra na njĩra nyingĩ kũrĩ ũrĩa nyamũrĩte njĩra ya hitho-inĩ na bado nĩ ndĩmũgocaga tondũ nĩ ahete ũtungata ti ũndũ wa gwetha ngumo na ti ũndũ tũratungata Ngai tũkĩmatha hamwe. God bless you. Ndeciragia ndiratungata Ngai na mwaki ũngĩ mũndũ ũkaga naguo ndiratungata nduĩke cerebu no Ngai nĩ okire akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtungata ũyũ atũhete nĩgetha tũhunjie acio matamũĩ moime ũthamaki-inĩ ũcio moke ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake nĩ kũrĩ mũndũ tũrakoma nake ũkaigua mũndũ tũrarĩ nake no rũciũ ndarĩ ho tondũ ĩno nĩ njĩra na ĩno nĩ thabarĩ o ta ũrĩa mũgeni aceraga gwaku wĩna mwĩhoko no ariuma ũguo no taguo tũrĩ ageni gũkũ thĩ na kĩrĩa twĩtĩirwo thĩ ĩno nĩ kũmatha ũthiũ wa Ngai wa moya mũrathi. Amen. Ai mupigieni makofi vizuri wacheni makoro. Ni good. Ucio kena yeye. Tuthiĩte ũguo tondũ mathaa maitũ. Ũraikara we. Ũmenya nĩ gĩthima kĩa ũmenyo mũndũ kũwĩda no kũrigĩtwo ũgũta ũkone kwĩgĩra ũgĩ wĩwogu nĩ harĩ ũrĩa ũkwĩhokaga hĩndĩ ya mĩnyamaro twĩkaga ko mũnĩko woko twĩkaga wĩitho thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro wekayũ ũheanaga thayũ wa ma. Magũrũ makwa mangĩremwo ihenya ndatengerio nĩwe ũhanyũkagia tũmaga thũ ciakwa ihambambatĩrie ndikwĩmenyerera nĩwe ũndũirie hĩndĩ ya mĩnyamaro twĩkaga ko mũnĩko woko twĩkaga wĩitho thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro we Ngai ũheanaga thayũ wa ma. No ndoire muoyo munyonerio tumaga ndie na une hĩndĩ ya mĩnyamaro twĩkaga ngo mũnĩko woko twĩkaga wĩitho thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro we Ngai ũheanaga thayũ wa ma.
twikaga witho thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro Ngai ũheanaga thayũ wa ma. Twikaga witho thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro iwe Ngai ũheanaga thayũ wa ma. Hĩndĩ ya mĩnyamaro twĩkaga ngũ mũnĩko gũkũ twĩkaga witho thayũ-inĩ ũheanaga mwĩgangaro iwe Ngai thayũ wa ma. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwathani agocwo biũ. Niĩ njĩtagwo Njatha. Wathiĩ YouTube nĩ ũgũkora nyĩmbo nyingĩ na ndĩ mũini wa nyĩmbo nyingĩ. Na o toguo ũrakĩigua makiuga ngũtũ support kũrĩa ũngĩtũ support no gũ subscribe nĩgetha tũhote gwĩkĩra kĩo ũtungata-inĩ. Mwathani agocwo. Hena ũndũ ũmwe Pastor Irũngũ ngwenda kuga. He Sunday ndĩrokĩte haha ngĩigua Bishop akĩhunjia ũhoro wa Ngai. Na ũndũ ũcio ũkĩnyingĩra mũno na ndainũka rĩ Ngai agĩkĩnjĩra ũrĩa ngũkĩmera. Reke ndĩmahutĩrie hanini. Ngai ti wa gũtukanio ona ndũngĩmũiganania oigaga we nĩ mũtheru na ndangĩcenjia na imera ndangĩgariũka ta mũndũ eranĩra nĩ akahingia nĩ mwĩhokeku angĩhokwo nĩokaga na ndangĩtĩra nĩ mwĩhokeku angĩhokwo nĩokaga na ndangĩtĩra mwendithania mũteithũri rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku mũkwĩhoki no ta gĩthima kia maĩ marĩ muoyo harĩ we nĩ itherũkĩro riumaga maĩ mecama hatirĩ wana kwĩhoka ũrĩ wahumbanio njono kũrĩa gũkirĩte ihoru woka nĩ kwĩgangaragwo kũrĩa ndu mekirĩte ki woka nĩ kwarago theri ũmũrĩkagĩra nginyo cia kwĩtiga thiĩ ũru-inĩ tũraũha tũrĩte terenge-inĩ kĩa mũtegi tũraũha tũrĩte terenge-inĩ kĩa mũtegi. Ngai amũrathime. Mpigie makofi mazuri. Gĩthiĩ kana nĩ ũracamirwo ũrĩa ndĩracamirwo tondũ nĩwamenya nĩkĩ kĩrangenia ati 44 kwĩna gĩthima. Mwathani agocwo. Njatha-inĩ kwĩna gĩthima. Kawangware Mwathani agocwo. Kayainũkire. Sawa kwĩna ũngĩ ũcio ũngĩ.
Hufika wakati katika maisha ninyendete Kristo wa Ngai nikuhonokia na guthara muoyo wakwa. Mwathani arogocwo. Maandiko makanjira atiriri turatura matuko ma thina. Bwana asifiwe. Ngakenera Ngai ni guthara muoyo wakwa matuko-ini maya ma thina. Bwana asifiwe. Ngamenya atiriri utoro-ini wakwa ndingĩhonokirio ni muciari, ndingĩhonokirio ni mwana, nowe Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki akirora akiona ni akenda generation thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Akĩtũma mũrũwe Jesu Kristo agĩoka mũhuro ũyũ wa riũa akĩnguĩra na akĩngũra. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩ mũkenu na ngaiga ndĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũrĩ arathime. Mwathani arogocwo. Na arĩa othe mana mũnyarara makaiga mũtiĩthiĩ hanene no marĩratha maiga mũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Arĩa othe mana mũnyarara ni ũndũ wa thĩna, ni ũndũ wa background cia kwanyu no marĩratha maige atĩa tũrĩ arathime. Harĩa YouTube njĩtaga Rosie Gacĩra. Cĩra nĩ mami, onakorwo ndarĩ ho no nĩ ndĩtanagia nake. Kuoguo ũngĩ-subscribe harĩa nĩ ũkuona nyĩmbo ingĩ na Ngai aromũrathima. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ ho muthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ti kawaida, ti kwagĩrĩra, ti kwĩhokeka, nĩ thatu cia mwene hinya. Mũkĩinũka Ngai wa muoyo mũrathime. Pigie makofi mazuri. Mu appreciate kwa makofi. Amen. Ngai witũ amũrathime. Ngwĩciria ndirĩ mũini ndahingĩrĩria. Na akorwo ndakũhingĩrĩria ũndekere mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ kĩgoco ti atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico rĩ. Githĩ to tũgĩkorwo na kanya. Githĩ tiguo nĩgetha tũkambagia thaa 8. Koguo akorwo wĩ mũini ũgakinyaga tene. Twekaga intro kabla kĩgoco ianze. Si ndio? Na ngwĩciria nĩ tũkũigua thanĩrio. Githĩ tiguo? Niĩ no nyende. Niĩ nĩ nyendaga gũkũrania na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ niĩ ndingĩigania. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩragũbatara nĩkĩo Ngai anyũmbĩte na agakũmba. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndingĩhota kwĩyenja igoti. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Na niĩ pastor agĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũkuga ngwendaga kũrĩkĩrĩria, agĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Okay. Sawa sawa. Nĩ wega. Niĩ ndĩracokia ngatho rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Na twarĩkanĩra tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thimũti akĩrora wiki ya gatatũ ĩgakorwo mweri cigana. Tũgacemania kũ? Nĩ twagĩa kĩrĩko. Ithe tiguo tutwarithie mwaki ũyũ nginya mũico. Ngai wa muoyo mũrathime gũkirĩrĩria kwanyu. Our mom Ngai amũrathime. Nĩnjũ andũ a 44 ndiũ kana nĩ muonire my mom auma gũkũ. Ũka tu mam. Ũka tu. Nĩnjũ mũtigũkinyĩte. Twatinda nao gũkũ. Kwĩna angĩ mainũka tondũ nĩ megũthiaga kũraihu na tondũ Mũrang'a ti haha. Ithe tiguo. Na umĩte oro na kũu Mũrang'a
tondu wa gitio gia gukorwo turekereirie ukigocana oi utungata uria Ngai witu atuhete. So igua ni ukorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. So nie akoyo mundu mukenu nie ndirahota kuuga undu. Geithia kanitha wa Ngai. Bwana wetu asifiwe. Geithĩkai rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩngũgeithanĩtie no nĩ tondũ wacio matoima ho. Ke ngiugio rĩngĩ. Na ndiũ kana ndĩgwetire marĩtwa kana njaririe mũno mariganĩra. Marĩtwa makwa nĩ Margaret Wambui na rĩa roho ndebura. Ngai aheo goci. Niĩ nĩngenete. Tondũ mahinda marĩa ndĩronaga andũ aya ndamonera kũu YouTube-inĩ rĩrĩa makĩrĩ mĩciĩ magakĩona magĩtungatĩra Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya na ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũmenya thĩinĩ wa maandĩko he kiugo gĩtwĩraga menyeria mwana njĩra ĩrĩa yo no akũra ndakamiuma. Mwathani arogocwo. Wa mbere ngetĩra Ngai nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo oigire atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa na kwĩhĩta na ũhoro wa ma tũrĩrukagie kundi tuge Jesũ nĩ mũhonokia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũtunda nĩ wahandirwo nĩ Mwathani bũrũri wa ngoro yakwa na nĩguo njaragia ũhoro waguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngĩkeneire Ngai nĩ tondũ ngona wĩra ũrĩa ndanaruta mathaithana ndathaithana atĩ niĩ na nyũmba yakwa korwo kwahoteka ingĩenda gũtũũra kwa Ngai ona andũ othe mangĩreka Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro yakwa na wega wake ũkanjigana hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona magĩtungata Ngai ngacoka ngamenya ti hinya wakwa kana ũhoti no nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ihoya ndahoyaga marĩa nini na ndiũĩ kana ingĩahoire njage kwĩra Ngai ũguo. Ona wĩ hau nĩ ngwenda gũkũringĩrĩria we ũrarera we ũrambĩrĩria kana we ũthiĩte na mbere. Mwathani arogocwo. Unaga iru hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya ndũkanatige ciana ciaku no kera Mwathani nĩ niĩ na nyũmba yakwa. Ngai witũ arogocwo. Nĩ tondũ ũthamaki ũcio wawĩtia nĩ ũgũtonya gwaku na generation ĩrĩa ũrarera Ngai witũ nĩ akũmĩka wega na mĩingĩrie ũthamaki-inĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngĩkenaga nĩ Ngai nĩ kuona mahinda marĩa mokire na magĩũka taũni mokĩte na makaingĩra o rutani-inĩ ũrĩa mareretwo naguo na magathiĩ na mbere. Ngai witũ aheo goci. Maitũ anderete na kiugo na ona akĩendera onao nĩ amarerete cũcũ wao na maheaga ũcigo cia Ngai. Ũndũ ũcio naniĩ ngĩthiĩ naguo na mbere na nditigaga. Nĩ njĩraga Mwathani tu nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndĩmuonete na njĩra nene gũkorwo ciana icio ihana ũguo nĩ tuma nangĩ haha na kũrĩ na arĩa magĩtigarĩte na acio angĩ nĩ mainũkire. Ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ makiumbũra Mwathani thĩinĩ wa bamĩrĩ ti kawaida na ndiwoyaga no hũthũ. Mwathani arogocwo. Tondũ no ndĩrakĩona ona angĩ mabishopu na angĩ me maũndũ-inĩ mangĩ ũgakora ciana irarutwo mĩtaro. Mwathani arogocwo. No he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra Ngai witũ akumio. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai we mũrũ na mwari andũ aya ũrona haha mbere Ngai witũ agocwo. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũmwĩra ndungata ici cia Ngai twĩkagai atiri acio. Ngai aheo goci. Ona ndungata ya Ngai etagwo bishop na mũciĩ wake matiragĩrĩrei. Mwathani arogocwo. Niĩ akibishop ũrĩa watũreraga atwĩraga atĩrĩrĩ tigagai kuona ta ndĩ na hinya mũingĩ mahinda marĩa ndũgamĩte haha no mũkamenya hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũtira na ngakorwo ngĩhũrana na mbara iria i thĩinĩ wanyu na imĩtũrĩre-inĩ yanyu magongona macio naniĩ nĩ mang'ethagĩra. Ngai aheo goci. Na hĩndĩ ĩrĩa mang'ethera no mũkore mũciĩ wakwa ũng'aũkire mwambĩrĩrie kuga atĩrĩ agĩtũra nĩ bishop wanakũ ta roho gwake nĩkuo njohi ĩnyuirwo. Mwathani arogocwo. Ũguo wona mũciĩ wa ndungata ũrĩ na thĩna ũkamenyaga we nĩwe thĩna. Ngai aheo goci. Nĩ tondũ we nĩwe wagĩte kuoya ithenya rĩaku nĩgetha ũtire ndungata ĩyo moko tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai aheo goci. Nĩ tondũ mĩciĩ ya ndungata ngoma nĩ ang'ethagĩra na nĩ amomoraga nĩ tondũ hĩndĩ warahũrana nawe akamenya nĩ agirio ũyũ na niĩ ngũtonya gwake. Mwathani arogocwo. Nake hĩndĩ ĩyo ndararĩa ona ndaranyua nĩgetha we ũrũgame no gwake nĩ kũrang'aũka nawe ũgatigwo gĩtheka. Mwathani arogocwo. Menyera nĩkĩo twĩragwo ũhoro wa maguta kũmenyerera na kũmatĩa na kũmetigĩra. Hena gĩtũmi kĩnene mũno kĩa Ngai. Ithenya rĩu no ũririkanie Ngai wĩ hatĩka-inĩ amenya wanatira ndungata ĩrĩa ya Ngai gwaku kuma thĩna
ukona ni wokira ukarigwo gwathi atia ngona ta ni guthira ndirathira gwathi atia no undu ngiririkania Ngai kawega waneka Jehova ririkana mo watirire ndungata yo agokaga kurathima Ngai witu amurathime Ngai witu amuturie Ngai witu amukira wendo ucio no tungata munene ma nigetha tutungate Ngai kiugo kia Ngai ni gigutura no mathi ni meguthira no ria gutura thiini wa Ngai ni agatura ni tondu wa Ngai Ngai witu aromwika wega ninguinuka gwitu na mutigwo na thayo wa Ngai amen tutikimutume Ngai thimuranga uthie geithanie andu othe mageithie ni privilege nene akorwo we mutumia wa kigongona koguo ni privilege nene nikio raigwa ni ngiuga muthi nyongete na makai meri bana Yesu asifiwe tondu ndi mucie na muciari wakwa uri njerite eguku na aciari akwa othe a kiroho na biological kaigua ngigoca Ngai mwathani agocwo so nawe Ngai kirathimo kia Ngai kiroge iguru riaku agwike wega na kurathime kahura ndugiuke uhoe nigetha turikie tondu tungata uma wa thuri wa muthenya umuthi kigongona-ini giki na njokie ngatho muno ni tondu wa thuri a kigongona giki ni merutanirie muno muthenya umuthi na ni mukoretwo mukirutaniria maundu-ini maingi muno kahura ngiri haha mukoretwo mukirutaniria muno na muthie na mbere na mutigatigithirie Ngai amurathime mawira mau murarutira hitho-ini Ngai wa moya mwike wega aria mehokete ritwa ria Jesu rimereirio kirumi-ini Ngai tondu nĩ ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme mũtongoria Jesu nĩakamera ĩmokera we magio maithori maya marĩra rũrenda-inĩ rwarinĩ muoyo-inĩ makaurũke nao makagathĩrĩrio marikanake na ndũrĩrĩ ciothe cia wĩno tondu nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya magakenagĩra mawĩrorera mwaga matu-inĩ meriragĩria maũmbĩtwo riri na nguo njerũ na kuoca Jesu mena gĩkeno nao magakenagĩra makĩrorera mwaga matu-inĩ meriragĩria maũmbĩtwo riri na nguo njerũ na kuoca Jesu mena gĩkeno mwathani agocwo acio nĩ arĩa othe mehokete rĩtwa rĩa Jehova mwathani agocwo ithe ndwakĩigua nĩ mehereirio kĩrumi-inĩ Ngai na mũkene nĩ tondũ na inyuĩ nĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa Jesu korwo mũtihokete rĩtwa rĩa Jehova mũtingĩũkire gũkũ nĩ tondũ kũu kũngĩ nja kũihũrĩte arogi ahoi mĩhianano ona itharia ciothe nĩkuo cihũrĩte no tondũ inyuĩ nĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa Jehova nĩkĩo mũhotire gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitanĩre tũgwatanĩre tũmũhe irio ciake nigetha nake agite gũtũrathima na gũtuonekanĩra agĩthondekaga maũndũ marĩa ngoma atuĩkĩte wa gũthũkĩria andũ a Ngai nĩ tondũ ngoma nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩirie andũ a Ngai na cikĩo kiugo gĩgatwĩra ndungata cia Ngai mwarahũke nigetha tũhũrane mbara ĩno tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make mage kĩene ndarũgama gũcokia ngatho ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kahũra kana ithe wa Morini ngagĩkena nĩ pastor Irũngũ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ nigetha ndirihe nĩ tondũ uma mũthenya wa thuri koguo nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho ona maũndũ kwagĩrĩra nĩ tha ũtungata kwagĩrĩra nĩ tha ũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho Ngai mwega Ngai mũtugi twathenga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũthamaki twagũcokeria ngatho twagũtĩa twakũnenehia mũno makĩria nĩ gũkoretwo kwĩna ihinda iritũ mũthamaki nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩ kwarahũra warahũtĩre ndungata ciaku mũthamaki Ngai
nigetha tutuike akurugama na muthenya uyu. Twagucokeria ngatho, twagutia, twakunenehia muno makiria kuma riria gukirie ni tukire kigongona-ini giki Ngai, no guguthathaia ona gugutugiria muthamaki, tugaturia andu citu twetereire uge waku muthamaki wiriri. Twagucokeria ngatho, twagutia, twakunenehia muno makiria ni tondu ndu ucio ni ucokete na thutha witu muthamaki wiriri. Ni twakugoca na twakunenehia muno makiria ni tondu wa rwimbo ugocetwo thiini wa kigongona giki Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo kiheanirwo kigongona giki Baba, na tondu muthamaki rwimbo ni kihoti rungiinwo wega ni ruringaga kiama. Ni ukuringira andu aku kiama muthamaki wiriri, aria arwaru ni megutuika akuhona ni tondu wa rwimbo riria wagoco, aria maima na mathina matiganite ni tondu wa rwimbo ruru wagoco, ni ugwika maundu mega na mautugi. Twagutia, twakwambararia, twakunenehia muno makiria ni tondu nduru wahitha andu aku ndundu Ngai. Roho mutheru wa Ngai ni tumwirire athamake kuma ria tuingirire kiroko, na ni twamwona agithamaka na gikiro kiarie na kiriku. We Ngai hamwe na ithuĩ twarana na andu aku Ngai, ni tugite o mundu othe ucoke na thutha, o mundu uria ucokagia mundu na thutha ni tureganite naguo Ngai. Gioke Roho mutheru wa Ngai agite guthamaka na kuonekana ni tondu uria twihokire Ngai, tukiuga mothe maitu niwe mutwathi, tukaiga rwimbo rwitu turwa mutugo, ona maruga maitu ti ma mutugo, mothe maitu niwe mutwathi Ngai. Twagucokeria ngatho, twagutia, ona twakunenehia muno makiria. Ni wagocwo ni athuri na atumia, anake na airitu, ona ciana nini toi kuma kana gutonya. Uria wikaga aria magukenia muthamaki Ngai, ika ndwa yaku Baba. Uria wikaga aria marathima muthamaki, ikana ndwa ya Baba. Twagucokeria ngatho, twagutia, ona platform ya kigongona giki muthamaki wiriri. Archbishop ni aheanite ihinda riri mena Bishop Lecho, nio matuoneire kamweke ma gukugoca na gukwambararia. Ni twagigutia, twakunenehia muno makiria, ukimahira ithagu-ini riaku Ngai. Tumatũrĩo marigicĩirie na thakame ya gaturume, na mwaki wa Roho mutheru ũtũrĩo mairigicĩirie. Twaria ũtugi waku na ũnene waku Ngai kũrĩ atumia na athuri aya Baba, wothe watumũra kanua kũgoca, wothe woya ikinya rĩa wĩtĩkia kũrũgĩra Ngai. Teu wako na mwathani wakwa, ndagutia, ndakwambararia ni tondu aria mari ukiri-ini matikũgocaga. Gĩũke muthamaki, ni tũgũthiĩ kumagara twarana hamwe na ithuĩ muthamaki wiriri. Roho mutheru wa Ngai atumurikire, nake muraika aku Mikaeli atũrũe na atuhotanire. Twaigua ni tukinyite cikaro citu, aria meguthii na ngari thondeketwo na moko ma andu, twetio kaba yaku ya Roho mutheru. Twaigua ndungata ciaku ni makinyite na mena thayo, ni tondu ni turamenyithirio ni ciana Sunday iriga ati guka kigongona-ini ti undu wa kawaida, kuma mucii gukinya ti undu wa kawaida. Ni twagucokeria ngatho, twagutia. Twaigua riboti ni andu aku ni makinyite, no tugucokia ngatho na tugigutie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya, twetikia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngotani ya Roho mutheru iroikara na ithuĩ rĩu tene tene. Amen, amen, amen. Thayo wa Ngai, mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwende. Thank you. Munene waita niwe ndihokera, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo. Munene waita niwe ndihokera, kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno.
wende waku thu ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩ wende hokera